Tũrabahatica ona nyũmba. Okay, ndahorera oro hau. Na we mwĩroreri wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nyambe ngũnyita ũgeni rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka ritũ rĩa semi final, nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie tabarĩra itũ ya njanjo ya mũtũrĩre, na thĩinĩ wa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ, na twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ gũkũ wĩikaraga kũrĩa Gĩkũni, no wanjĩra kwanyu itũra nĩ Naikuru. Gwitũ nĩ Naikuru. Nakuru County, na egũkũ agĩetha mũriũ, na ndeciria ndĩmũnengere ndagĩka ciake cigana ũna, na nĩ mũndũ ũkoretwo akĩgerera maũndũ maingĩ mũno. Nĩ akoretwo aoparĩtĩtwo mũtwe nĩ kaũndũ ka tiuma, no Ngai akĩmũteithĩtie akĩrĩ o muoyo. Na mwarĩ wa ithe witũ, karibu sana. Na we wa join gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo, na ndĩna ciringi ciaku 25,000. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka, ũkũnyandĩkĩra tu, o tu ũkũnyandĩkĩra kiugo bill, B I L L, ũtũme gwĩ 21271, ũtũme gwĩ 21271, na namba ĩyo nĩ ĩroka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. 21271, ũkũnyandĩkĩra kiugo bill, ũtũme gwĩ 21271. Gũgũthiĩ atĩa? Macini yeka draw rĩ, mũndũ ũmwe nĩwe ĩkũruta anengerwo ciringi ngiri 25. Ta igua ndeto kwagĩra, maũndũ makĩagĩrire biũ ta koguo na ihenya. Mwana wa ithe witũ, rĩu mũrũguo tũretha aretwo? Etagwo Simon Kimotho. Simon Kimotho. Kimotho. Njeri. Na rĩu Kĩmotho agĩthiĩ rĩ, nĩ arĩ na mũtumia? Aca. Ĩ, ndarĩ. Nĩwe waku wa kaigana? Nĩwe mwana wakwa wa mbere. Wa mbere. Ũyũ rĩu ũyũ wĩ haha nĩ waũ? Nĩ wa? Nĩ wa mũirĩtu wakwa. Ĩ, ũcio nĩwe macokanĩte na Simon. Okay, rĩu rĩu ũrĩaga kĩ, tondũ nĩ wanjĩra nĩ gũkombora ũkomborete? Nĩ ngoretwo ngĩgerera ihinda iritũ, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ndekirwo operation mũico-inĩ wa mwaka kĩndũ 2011, ndambiri kũrĩmia na kĩronda kĩa thikũ 2. Na rĩu ndĩrĩ o mĩrĩmĩrie-inĩ, ndionire ona ũmwe mũndũ witũ ũngiuma na njĩra oke andĩhĩre nyũmba, kana mũndũ ũngĩũka anjĩre, "Ĩhĩ, reke Rĩu ngũhe koguo ndeithie." ũkoretwo we wĩna mathĩna. Rĩu nĩ mathĩna, tondũ ona ciana ici citiathomire, tondũ ona karĩa gekire iti 2013, karĩa ge thutha wa mami wa kana gaka rĩ, gatiahotire kwenderea na cukuru. We gũthĩnjwo wathĩnjĩtwo rĩ? 2011. 2011. Kĩrĩa? Rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ na ũikaraga gwa gũkombora? Ĩĩ, no gũkombora ngomboraga. Nũ ũkũrĩhagĩra nyũmba? Rĩu kũrĩha no stress, tondũ ta rĩu mami waya harĩa athiĩ gĩbarũa, akorwo nĩ mwanake ta ũyũ wakwa nĩwe ndaciragia no tũhote rĩu nake harĩ ona gĩbarũa nĩ okaga rĩngĩ mũndũ ona ciringi 100 akanjikĩrĩria. Okay, nĩ ndaigua mau. Rĩu wĩna mathĩna maingĩ, na rĩu mwanake agĩciria kiumĩre? Ĩ, rĩu tondũ kuma athiĩ rĩ, tũtionanire rĩngĩ, na ngarigwo mũno tondũ He mbica ũrĩa yake. ndĩretha nĩ ũcio. Haya. Ĩ. Etagwo? Andũ rĩu mamũĩ ũguo agĩcanũra njuĩrĩ. Etagwo? Simon. Mwanake ũrĩa ũretwo etagwo Simon, ũrĩa ũrethwo nĩ mamu wao etagwo Simon, na mbica yake nĩyo ĩyo. Simon, Simon yu. Simon Kimotho. Simon Kimotho nĩwe ũcio, na nĩwe ũrethwo nĩ mamu wao, na mamu wao gũkũ studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ, na ona kũrĩa Facebook nĩ ndona nĩ maramĩoya. Asanti sana, na ngwĩciria mũndũ wa TV nĩ wamĩoya oro wega. Asanti sana, na ndĩrenda gũkũnengera ndagĩka yaku ĩmwe. Na nĩ ndĩ andũ a wendi mwega, na he mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Liz. Liz, na Ngai nĩ amũteithie, nĩ arahingũrire gĩthĩi. Liz, Liz, harĩa ũrĩ Liz wa kũrĩa fem, Liz, mũtu waku rĩu nĩ ũrabatarana mũno. We wĩikaraga kĩrĩa Gĩkũni? Wanjĩra gwĩtagwo wĩikaraga? Ĩ, wauma wa Ngigĩ rĩ, hau Gĩkũni njikaraga rĩu, Gĩkũni hakuhĩ na police station. Nĩho ngomborete. Nĩ ngũheana direction ciaku, nĩ ũkareherwo mũtu na indo ingĩ ciaku cia kũrĩa wiki ĩno ĩngĩ wakomeiria Ngai agĩtũhete direction. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, ona ũmũthĩ ũkoragwo na thĩna? Ĩ, tondũ ta rĩu nona kuma hau Gĩkũni, nona rĩu gũka gũkũ ta taũni ti kũnene mũndũ wĩ nomo. Rĩu nona nĩ ũndũ nĩ njagire mamu aya to tũtirĩ nginya Toiga thĩna wa, wa, rĩu wa, thĩna wa wa mũrimũ. Mũtwe rĩ, yani the way mwĩrĩ wakwa rĩ, rĩu ona kĩndũ kĩhĩtũkĩte mĩtu ta mbagiti 3 ndingĩkua. Akorwo nĩ nguo ciakwa cia kwĩhũrĩra no ingĩthambia nguo mũthĩ. Nda understand. Wĩna mathĩna maingĩ. No Ngai nĩwe ũhotaga mathĩna macio mothe. Na Ngai nĩ egũtũteithia tũngĩhota. Tũrore harĩa ithuĩ tũngĩkũnyitĩrĩra. Ndĩrenda ũrore kamera ĩno. Na ũguo kuma wathĩnjwo mũtwe nĩkĩo rĩu mũtwe waku ũinainaga ũguo. Ĩĩ no rĩu ta rĩu harĩa ndĩrĩkira nyonere ndawa rĩ. Nĩ ũrĩhorera. Nĩ gũtiga kũinaina. Ndĩrenda wĩte mwanake waku ũmwĩre wĩ gũgwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Simon Kimotho, niĩ nĩ mamu wanyu Susan Njeri, na ndĩ gũkũ gwa Kameme ngĩgwĩta ndĩna wendo mũingĩ na nĩ hũĩ harĩa twarutanĩtie nawe. Ndĩmwendete inyuothe mwĩ ciana ithatũ, na we nĩwe irigithathi rĩakwa. Nĩ ũĩ maingĩ marĩa twanagerera na marĩa twanagererio nĩ cũcũ wanyu, na nĩ ndĩmwĩraga ndikanamũrania ũrĩa mami ananyamũrania na ciana iria ingĩ. Na nĩ ũndũ mũritũ na wĩ ruo. Cũcũ wanyu akinyirwo nĩ kũnjĩra ndokĩte na guka wanyu akiuma wĩra, na nĩ ũĩ nginya nĩ anyimĩte kĩbandĩ kĩa guka wanyu ngamuoere birth certificate ngĩoya na affidavit na cũcũ wanyu e muoyo. Ringwo nĩ tha cia mwana na mũciari agĩethana, nĩ tondũ angĩkorwo niĩ ndakũhĩtĩirie ũndekere, na kũrĩa ũrĩ ona ũrĩa ũgoka ũngore no ngakwamũkĩra tondũ wendo wa mwana ndikaũnina ngoro. Na Ngai arokũmenyerera kũrĩa guothe ũrĩ, na rĩtũma tuonane twĩna ũgima rĩngĩ wa mwĩrĩ. Thank you. Na Ngai amũrathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na maitũ Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Maitho nĩ mau ũrarĩra Ngai witũ arokũgiria. Nĩguo. Ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, rĩu tondũ nĩ wandigĩra mbica ĩyo rĩ, ume rĩu ũkore na ũgari. Nĩ gũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Na nĩ tũbange nĩ twa nĩ tũmenye nĩ tũbangĩte ũrĩa we ũkũinũka. Na kĩrĩa ũrĩrĩa ũmũthĩ. Ngai akũrathime. Na inyuĩ mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you so much. Haya, we mwĩroreri wa Kameme TV nawe ũratũthikĩrĩria gwa Kameme FM. Tabarĩra nĩ njanjo ya mũtũrĩre na ũguo nĩguo gũikaire na maũndũ nĩ maingĩ. Njeterera oro hau nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũnengera kũrehera kũreherwo andũ angĩ. Ndĩna andũ angĩ ndehete haha. Maitũ wĩ haha wa Gatũndũ. Maitũ rũga gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũico. Na nĩguo ngwĩrĩra tũgwĩka nĩ tondũ Ngai nĩekaga maũndũ mega na ma ũtugi. Koguo ndĩrenda we ũikare oro hau na tũgĩikaraga oro hau na ngwĩra ũgaikara wĩharĩirie tondũ nĩ mwene gũikaraga gũkũ ũgagĩtinangio itũngũrũ na njuga itikarehwo no icoka igakĩrehwo no wega. Anyway, we nĩ ũramenya ũrĩa ndĩroiga na Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ mbeca ci haha, andĩka kiugo bill. Andũ acio akwa nĩ maingĩre mwanake ambĩrĩrie mũirĩtu aingĩre mwena ũyũ ũngĩ, kĩra mwena ũyũ ũngĩ ũikare hau. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ ndĩna ciringi ciaku ciringi 25,000. Andĩkĩra kiugo bill ũtũme gwĩ 212721 212721 na nũngari ũikare wĩ standby. Aya ngĩrĩkia nao twambĩrĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ macio mangĩ. Asanti sana. Maitũ wĩ mwega? Kaĩ ndĩrenda kaĩ ũmũthĩ ũgĩting'ũrĩtie atĩa? Mũno nĩ Ngai. Ndĩrenda ngwĩrĩrie o microphone. Microphone ũgithĩ toyo wahũthĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nakĩo ũrakĩmĩtigĩra? Aca ndiretigĩra. Ũmũthĩ ũkĩrĩ mũkenu biũ. Ũmũthĩ ndĩ mũkenu. Wĩtagwo ta ndirikania. Margaret Gathoni Kenjũ. Margaret Gathoni. Kenjũ. Kenjũ. Kenjũ nĩ mũthuri. Kenjũ nĩ baba. Nĩ baba wanyu. Haya nĩ sawa. Njohera nĩ ũndũ wa ũguo. Haya rĩu rĩ nĩ twĩrĩgaine naye haha na nĩ warĩrire mũno. Mũno. Mũno mũno mũno. Ũmũthĩ rĩu nĩ ũgũkũrĩra. Ũmũthĩ. Ũmũthĩ ngenete. Ngenete. Nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ ũndũ wa Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Gatũndũ. Gatũndũ handũ hetagwo atĩa? Nduthi-inĩ. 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 Ha maĩ. Nduthi-inĩ ha. Hau he gĩtangi. Niĩ kĩrĩa gĩatũma ngũrehe haha nĩguo ũmĩrĩrie mũtumia ũmwe wĩ kũrĩa kana mũciari ũmwe wĩ kũrĩa ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera. Nĩ tondũ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Ũgĩũka haha warĩrĩra maithori wethaga ũ? Ndethaga George Ngigĩ. George Ngigĩ. George Ngigĩ arutaga wĩra ũrĩkũ? Gũcinĩrĩra. Gũcinĩrĩra. Aumĩte gĩtarĩ. Aumĩte gĩtarĩ. Rĩu agĩtwo Mĩrũ agĩthiĩ gũcinĩrĩra. Agĩtwo Mĩrũ. Kumanagia rĩu moranĩrwo na George rĩ? Nĩ mĩaka 9 ĩrathiĩ. Athiĩ kũ? Meru. Athiĩ Meru. Ĩĩ. George Ngigĩ agĩgĩthiĩ na mũtirĩ mwonana rĩngĩ. Tũtirĩ tuonana. Na mũtũrĩre waku nĩ ũrakorĩ mũritũ. Ũrarĩ mũritũ ona horire rĩrĩ. Andũ makwĩraga atĩa? Hĩndĩ ĩno ndoka haha rĩ, andũ matiranguaga wega tu. Reke twarie. Nĩ harĩ andũ maragia tũmĩario makoiga atĩa? Nĩ makanjĩra rĩu ũcio akĩrĩ mũnyui wa njohi. Na nĩ kũrĩ andũ meraga andũ atĩ we nĩwe wendirie mwana anga ĩkĩ nĩ wamũneanire anga kwa ngoma. Nĩ andũ maragĩria aciari mĩario ya mũthemba ta ũcio na Ngai amakanie. Hau ndĩrakinyĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrwo nĩ riboti ta ĩyo. No nĩ kũrĩ andũ ona angĩkĩaria ona ũkĩaria na mũndũ ũkona mũndũ aragũkua o ũguo tu. Rĩu atĩ thayũ wambĩrĩrie gũka wakinya gũkũ. Ndokire gũkũ. Tũkĩaria nawe. Tũkĩaria nawe. Na tũkĩhoya. Na tũkĩhoya. Twahoya rĩ, niĩ ngĩinũka. Niĩ o hwaĩ-inĩ ndaruga irio rĩ, ndaigaga ndarĩaga ciakwa, njikaraga nyiki, ndarĩaga ciakwa na ngaiga thani ya Ngigĩ wakwa hau. Atĩ ĩna irio? Ĩĩ nĩ egũka. Na rĩu rĩ, na gĩkombe gĩa cai. Ona gĩake. Na rĩu rĩ, tondũ ndegũgĩũka rĩ, ũgacoka ũgacirĩa. Ngacoka ngacirĩa. O we. Ningĩ ngaruga ingĩ. Reke tũgĩrege tondũ ũmũthĩ Ngai nĩ agĩkĩte maũndũ mega. Rĩu rĩ, Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene kũhĩtũkĩra njanjo. Njanjo. Nĩguo kana tiguo? Reke ngwĩre, ona ndiũĩ ingiuga atĩa, ona ndiũĩ ingĩra Ngai atĩa. Ĩĩ. Aya, na tũgĩgĩtana ngĩkwĩra ũrore, nĩndakwĩrire ũrore haha. Haha TV-inĩ ĩno. Ũgĩtana. Ngĩta George Ngigĩ. Aya, rĩu thĩinĩ wa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ na Kameme TV twĩna mũndũ wĩ haha. Wĩ mwega mũrũ wa ithe witũ? Ndĩ mwega biũ. Ũhoro waku? Mwega. We wĩtagwo ũ? George Ngigĩ. George Ngigĩ. Karĩ we maitũ araria ũhoro wake? Nĩ niĩ. Okay. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Wĩra wa gũcinĩrĩra cuma. Wĩra wa gũcinĩrĩra cuma. Ĩĩ. Rĩu ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩhanĩkĩte oro ũguo na ndikwenda twarie kĩrĩa kana gũthiĩ deep kana kĩrĩa gĩatũmĩte mũkĩũranwo na mamu wanyu. No we ũratwĩrorera kana ũratũthikĩrĩria gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, maitũ nĩ okire na maithori maingĩ mũno na mwĩrĩ wake nĩ wakoretwo akĩambĩrĩria kũhana ta ararwara nĩ tondũ wa ndeto ĩyo ya gwetha mwana. No rĩu Ngai nĩ ateithĩtie thĩinĩ wa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ twĩna George Ngigĩ gũkũ. George, ũtũire kũ? Ndarĩ Maua. Mwena wa Meru. Ĩni. Maua. Na rĩu rĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũgĩthiĩ na ndũgũgĩcokia makinya na thutha? No ũmenye tũtira blame mũndũ. Ndĩrenda mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda mũhane ta example njega atĩ mũciari no ethe mwana wake na Ngai amũteithie onekane na onekane e muoyo. George, nĩkĩ gĩatũmĩte ũgĩthiĩ ũguo na ndũgũgĩcokia makinya na thutha? No wĩra ndathiĩte o ũguo. Kufika huko maisha ikabadilika. Ikakuwa tu sasa ni kukaa tu. Okay. Na ũgĩgĩikara ũguo. Ndwaiguaga kĩũndũ kĩrakwĩra ũkĩarĩria mamu wanyu? Ndwaiguaga kĩũndũ kĩragĩkwĩra warĩrie mamu wanyu? Kana we ũkĩre mamu wanyu wĩ sawa? Hatirĩ ũndũ ndaiguaga. Wow. Na nĩũĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩ-affectĩte mamu wanyu ihinda inene mũno, George? Nĩ ma. Do you feel sorry? Mara mingi sana. Naweza omba msamaha. No, nataka uombe msamaha kwake sahi sahi sahi. Nataka uombe msamaha kwake sahi. Muongeleshe tu na maneno yako wewe mwenyewe. Because she has gone through hell looking for you. Sasa kenye mitasema, mitamuomba tu nisamee. Ke George. Oya, oya. Mwambie tu. Ako hapa, mwambie mama, muongeleshe. Mimi ni msamaha tu hiyo naweza omba. Muongeleshe, mwambie, mwambie. Sasa mwambie tu. Najua ni ngumu lakini mwambie tu. Mwambie mama. Muombe tu msamaha. Ako tu hapa. Mami nitaomba msamaha. Sioni sasa naweza ongezea mambo ingine. It's okay, it's okay, George. And kindu kia mbere ndĩrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũigua mũgambo ũcio no na ũgetĩkĩra kwĩrehe. Mamu wanyu nĩ angĩrakwĩre nĩ stress. Nani huyu ambaye ako next kwako? Ni bibi. Ulikuwa umeoa ukitoka huku? Ulikuwa nĩ ahikanĩtie akiuma gũkũ? Maikaraga gĩtarĩ. Nĩguo yatigirwo gĩtarĩ. Nĩguo natigwo gĩtarĩ kwanja anyumagĩrĩria mũno. Koguo nake matirarĩ na George? Matirarĩ nake. Aya. No mahinga. Etagwo ũ? Etagwo. Nĩto yake yario George. Aya, nataka umgeuzie hiyo microphone. Niĩ ndathire nginya Meru. Aya, my sister. Yes. Habari yako? Mzuri sana. Wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Joyce Ng'ang'a. Joyce Ng'ang'a. Mũkarĩ na mwĩrĩgaine nayo rĩ? Ta mĩaka ka 9 years. 9 years. Aya, gũtiga nĩ agũtigire na kana? Andigire na kana. Kamwe kana twĩrĩ? Kamwe. Getagwo ũ? Getagwo Margaret Gathoni. Rĩu arakorire kaigana atĩa? Kanene biũ. Ge class K? 8. Ge class 8? Na atigĩte ge? Karĩ standard 4 5. Gagĩcokagĩra. Agĩkorwo agĩte mĩaka 9 rĩ. Arĩ 1. Ndigũkĩrigĩtwo Arĩ 1. Arĩ 1. Na ũngĩra Ngai atĩa? Ingĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ tondũ nĩ amũcokia. Na ndona ĩ sawa. Aya, maitũ. Ũngĩra George atĩa ta mũciari na wendo wa mũciari? George. George nĩ ndĩmwendete mũno. Tondũ ndĩraiguire gĩkeno gĩake kĩaiganĩra. Ũngĩmwĩra atĩa rĩu? Ingĩmwĩra nĩ ndĩmwendete. Na ndũrĩ na kaũndũ ngoro-inĩ nĩguo wanjĩrire. Na wanjĩrire ndũrĩ na kaũndũ ngoro-inĩ atĩ ũru nĩ wamweheire. Ona ndirĩ. Ona ndũrĩ. Ndirĩ. Na ũrugaga irio. Ndĩrarugaga irio. Na ũgekĩra thani. Ũcio nĩ wĩtĩkio mũnene mũno. Hĩndĩ ĩyo ndathi Meru tondũ nĩ ũcio abotige ũcio nĩ wĩtĩkio mũnene mũno maitũ. Mũno. Na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndĩrenda ũrũgame ũhagi George na nũngari ndĩrenda ndehe rũri wake nĩ acio angĩ. Ngũkwĩraga hĩndĩ ĩyo ndathire Meru rĩ. Ndĩrenda nĩ tondũ wa mathaa maitũ rĩ. O rũgame na igũrũ maitũ. Twenda gũcokeria Ngai ngatho na nĩ tũgũka Gatũndũ. Arĩa nduthi-inĩ. Ndĩrenda ũhagi George. Ndĩrenda ũhagi George, hagi, nataka uhagi mama. Mama Soni. Sana. Rĩu we nawe George ũgũgĩtiga minji ta ĩno atĩa we nayo ũthiĩ ũthiĩ ũgatecekere kũrĩa Meru-inĩ. Ta hagi minji ĩyo yaku kwanja nĩ ũndũ wa gũkũrehera mwana. Ta mwĩre nĩ thengiũ. Na nataka umwambie asanti. Na George, kitu nataka kukwambia, hiyo ya sasa ilipita na hakuna mtu anakublame. Nataka utulie, ulee watoto na muongeze watoto wengine wawili. Kana kana atia? Githĩ tiguo? Ũrutaga wĩra rĩu no ũraruta wĩra wa gũcinĩrĩra? George, nĩ ngwenda twaranĩrie nawe ũtarĩ ũrathiĩ. Mam, nĩ ngwenda twaranĩrie nake. Na nĩ ngwenda warĩrio nĩ counselors aitũ. Mwarĩrio inyuothe mũrĩ atatũ tondũ nĩ ndĩrenda twambĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Githĩ tiguo? Maitũ ũngĩenda kwĩra atĩa mũciari wĩho wethete mwana akanoga? Niĩ ingĩmera mũndũ ahoe Ngai mũno tondũ Ngai nĩ ahotaga. Na omĩrĩrie. Na omĩrĩrie. Na oka kwa njanjo nĩ ũguo. Oka kwa njanjo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ Ngai akũrathime. We nĩ tũkwaria tondũ wĩna ndeto nyingĩ tũkwaria mũno. Mũno. Ndĩrenda mume mwambe mũthiĩ mũnyue gĩkombe gĩa cai. Na nĩ tũrarehe njanjo kũrĩa Gatũndũ. Gatũndũ tũtirĩ twarehe njanjo.